Maya nĩ mehariria kiharo-ini kia Afraha Stadium kaunti-ini ya Naikuru, kuria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta atanyitwo gutongoria Kenya na mahoya ma kuhoera bururi muthenya wa ruciu. Kuringana na muikariri giti wa tungatĩri Naikuru Apostle Samingao, augite mahoya maya ma kibururi mokite ihinda-inĩ rĩ bururi wĩna gĩthagathago gĩa kĩũteti, muroto munene ni kuhoya Ngai onekanene bururi riu twerekeire gĩthurano-inĩ gĩa gucokerwo. Tumekuwa tukijitayarisha kwa sababu rais wetu aliitisha mkutano wa maombi ili tuombee Kenya yetu katika wakati huu ambao tumekuwa tukipitia changamoto katika hali tofauti tofauti. Ningĩ atongoria nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa mutongoria wa bururi rĩa gwĩtia mahoya ma kĩbururi, makiuga atĩ kĩhonia kĩa bururi kĩngĩonekana tu kũgerera Kenya kũnyitanĩra na kuhoera thayu kuma kũrĩ Ngai. Thayu wothe ndũngĩrehwo na njĩra ĩngĩ, ndũngĩrehwo na njĩra ya mĩcinga, ndũngĩrehwo na njĩra ya ngũĩ. Thayu no ũrehirwo na njĩra ya mahoya, tondũ Ngai nĩwe mwene thayu. Mahoya maya matanyitwo kwambĩrĩria thaa 4 cia muthenya, kuria mwari wa kiugo muthenya wa gakorwo ari evangelist Recia Wairimu wa kanitha wa Faith Evangelistic Ministry. Ngiripotera Kameme TV, ritora kwa ni Gugu wa Gatua.